Inyogoda wega tondu ni Friday. Thanks God it's Friday. Na kwago wi muthenya wa kwirekereria na Bafike ndagitwambiriria wega. Abari ngithia rwimbo. Na kia matire uhoro. Mari tuonio horo ndaguthaitha. Rwimbo ni rwega hau. Na ithuĩ rĩngĩ tũgire tũtirĩ kũra. Tũrakũra tũthiĩ kũ? Atia. Ndakwire gĩkũrũ kĩega ndakwire nĩ irigũ. Kĩratina. Kĩgwa nĩkĩo gĩakũra nakĩo gĩcokagia mũrĩo. Haria gitina muti haria guo koguo menye riu wakura wetekira gukura itho korwo uhana ta irigo utiritwo ta irigo kana ta kiratira kana kigwo kihihwo kana kigwo ukahihwo na thina wokuru ni ati kigwa na kiratina irugaga njohi we wakura no gutugwa korwo ta kaunti ya Itanga ithayo ngwambiririe na ngeithi ciumite kuregwa kaunti ya Itanga kuma kwi murata witu gwitwo Professor Kagwanja professor riu kuma riu ni uriguaga gitarikia ciugo we maundu ma philosophy na ki tondra gicera na professor that's great timuthuri moru abana we na ndrona riu thiko ici ni ucokete kuria metumi no riu ndirai kuona thara-ini ndathiite gutwira ng'ombe na ndiramwire kuu na lita 5 cia iria murigo ucio ndurari muhuthu murigo ucio ndironire ndongea na kio no ndireterire nguone gicoro-ini twarutire thumu matiko maria mariho riu kwanja kuria gwitu runo akiona ni mukaruta thumu mugaikurukia gicoro macani-ini kana thara-ini mukambata na thara gutire kuhumuka nekio tuhana uguo muthe ndaguthaitha ti mundu acokia atutisha areke atira icine ciuma cia tene atutware ku otoguo au atuonete utuko tumureketwo na icinga kabisa eni thank you no karibu nituthi kuria thiini wa ngatheti-ini citu niguo maina tumurike ndeto iria irakiria na ndirona Gachagua niwe wi topu ni oraria ngatheti ya People Day rekereza thikana namba imwe niyo tukwambiriria nayo na ndrona iraigo horo wigie Gachagua's warning to Ruto on 2027 poll yo gitengera uthie nginya karathi kana namba inya ni ukuona ndeto ici niguo ciege mainie na ndeto ino ya muthuritire gathe wa Gachagua na ni uria wakire deputy president wa keri wa bururi witu wa Kenya muthenya wa ira ni kuruguria kana ni kwandirira niki what was happening kuria ni kugweta DCP ku unveil kuruguria ni ku launch ni aragwetire na kiama na aragweta ritwa ria bathi iria egukorwo akuringana na uria araugire iria gutumira kuonia William Ruto murango tondu aretia William Ruto atiriri twina biashara tutarikanitie nawe nayo na biashara eno tukarikania 2027 na biashara eno nenie njiritwo ni a Kenya ndimateithiririe kurikia biashara eno na ati ni yago kuinokia to gukuinokia tatu gutua kindu giretwo one term niho one term irokira akiriho one term irokira ndaiguo one term ndiakimenya ni na kugura ni riu Rigathi wa Gachagua uria niwe second deputy president of the Republic of Kenya ni ararugoririe kiama giki kia DCP Democracy for the Citizens Party ni ararugoririe muthenya wa ira akuria headquarter ni arakianverire ni gukigweta kiama giki gikarugorio mweri 4 wetandatu korwo ndirahitia na ni araugire ni rigakorwo igongona inene muno makinyitanira na andu aria othe maretikania nake ati William Ruto ni one term nio magakorwo koguo riu ni ruo rwimbo na arakirugoria kiama kuria arakikigweta kuria headquarter Lavington na ni kura aragweta kiama na aragweta ona officials 25 Malala ndrona ni anatigwo na thutha Maraga ni arathukiirwo ni arathukiirwo giti kia riri uria nuo gukorwo munini wa Gachagua deputy party leader na deputy party leader tigete kinini tondu wa riri hindi ria president aretia giti deputy party leader no koe munini wake
koguo Malala politically a of equivalence to mundu ta Kindiki ni mundu utogeretio muno ni mundu utogeretio muno kiama-ini kiama giki no na ni ndronire Rigathi wa Gachagua akinya kuria Lavington headquarter Malala no uramunyitire ogeni ni mambiririe nginya mutaratara protocol dikiriho protocol ni ambiririo protocol iho agi aria marathukeirwo ite cia riri ni mundu gwitwo Kitwa Ruguru uria urathukeirwo niwe women leader niwe mutongoria wa atumia aria othe me kiama-ini kia DCP ni na ndio nigongona rĩa humbĩtwo riri muno makĩria nĩ andũ matiganĩte na muno makĩria arĩa manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua matongoretio nĩ senator kũrĩa Nyandarua John Methu senator wa Murang'a mũndũ gwĩtwo Joe Njutu John Methu ndakĩrĩ wa Nyandarua Joe Njutu wa Murang'a Karũngũ athang'wa Kiambu Koimbũri ndakĩrĩ wa Juja Mũmbunge niguo Wanjikũ wa Mũhea no wa Kibeberi Jane Kĩhara Naivasha Benjamin Gathiro Major Don kuma Embakasi Central James Gakuya Embakasi North na Jeremiah kuma Kirinyaga hamwe na Jaifrey wa Deto kuma Teto na nindona matiĩkĩrĩte murata wako gwĩtwo Senator Murango wa kuma kuria Kirinyaga na nĩndĩramwonire ararĩ kuo nake ĩni nĩ gongona rĩrĩa kinyĩtio na nĩ andũ tũngĩkiuga atongoria niguo na mũingĩ ũrakĩrĩ kuo na gũtiga kũragĩire na mithi no nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo niguo tondũ nĩ tambũrũkĩtio ngaratathi ya Daily Nation niguo na gwethaga tutanahinya ndeto ĩyo mũno rĩ Ntoto kũmĩmũrĩkĩra Daily Nation rĩ tũikũrũke hau kĩanda hau kĩanda rĩ ngathĩti ĩno ya People Day rĩ karatathi ka namba 4 harĩa kĩanda niguo nĩ kũrĩa Moi University yes handũ hatume tũrĩcoka rĩ reke tũmere kwĩna tension na kina anxiety nĩ ndũ nĩ kĩagago tondũ kũratuĩka university ya Moi nĩ yakĩharire ndagũthaitha na nĩ rambĩrĩria gwĩra andũ makĩinũke mũciĩ niguo na tũrerwo among them nĩ lecturers na marakorwo makĩamũkĩra marũa maretagwo redundancy kuga atĩ kambuni ĩno ndĩreka wega atĩ ũtungata ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe rĩ twaũthũrima na twaũigĩrĩra kabirũ rĩ tũtirona ũguni waguo tũtirona koguo kaba weherere kaba kũinũka na nĩ ndeto tũngĩkiuga njũru mũno makĩria nĩ ndeto njũru na nĩ tũrakĩona organizing secretary wa UASU UASU nĩ kĩama kĩrĩa gĩtetagĩra aruti a wĩra a university nĩ kĩrathire igoti-inĩ na kirenda kurugamia undu ucio kiruga mutaratara na illegal and procedural na unconstitutional koguo ri na nikio matengereta igoti na nigetha andu aya at least mahonokerio wira wao niguo na turerwo na andu marafutwo kare vikira ati declared to its teaching and non-teaching staff weeks after sacking more than 300 employees. Ati mwari muthiru ni mafutire andu 300 na riu ri kaundu gaka soke mukianire redundancy na andu acio mokifutire ninge maka ni ndeto igubatara kumurikwo na urito munene muno tondu ma university maingi makiria public universities ciena mathina maingi muno tondu ni twiriga kuona ginya guku UN igũtuĩka nĩyo university ĩrĩa ganene mũno thĩinĩ kana ni East Africa ĩna mathĩna maingĩ onayo makĩmbeca kwanja na no nginya tũkinye handũ tũrania atĩrĩrĩ tondũ thirikari ona nĩ ĩrera aciari merĩhĩre school fees rĩ angĩkorwo inyuĩ nĩ mũraremwo nĩ gũ sustain gĩthomo rĩ angĩkorwo inyuĩ nĩ mũraga mbia cia kũrĩhĩra gĩthomo aciari mekũruta na condition ĩno ũrĩa maũndũ maikarĩte mũtũrĩre ngarama ya mũtũrĩre igũrũ no hena ciũria tũronia no tũgũthira mbere kũrani tũronĩte rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma university mena mathĩna maya mothe o rĩu nĩkĩ thaa ici why now tondũ tĩndĩ mambĩrĩrio makoretwo gũkũ arafu ni university iria ndungu ini iria cia kũgweta kana cia kũheka gĩtĩo University of Nairobi kwaje ona itagwo the University of Nairobi ni tobe tutengere riri hari andu arĩa marakuire hasara fund karatathi ka namba 5 karatathi ka namba 5 angĩkorwo no arĩ hasara fund cha mũkĩrega kũrĩha nĩ kũgĩrwo nĩ thirikari
nieti ni ndoiga turero atirire hustler fund loan default has to be followed up for recovery na tugakirwa andu aria magikorwo magikiamukira mbeca igwetwo cia cietwo hustler fund state ni ka thirikari raugire atiriri mbeca icio ni gukorwo igikinyira aria makiregire kuri hato ni kuririkana kuri andu mairwo mari na matikarihe na noguo twagikire na mweri andu mari na matikarihe ni oparanya uyu ni oparanya watwirire ni na kwasa ngemuthikiriria ni kwaja ndamuthikiririe muno na ngiuga ni kwa muthuri gitio ri ndingira gukararia muthuri ngigora gukararia na tondu ni aikarite matuku na ni onete kabere na kwira gwatiriri gakuru gatiri kagararwo ni mai ngiuga atiriri au gaturie atiri gucokerio turacokerio guoko riu no igatiriri I urge Kenyans who borrowed this money to repay it roiga andu aria bakorirwo magikomba pesa tondu ringire baregire gucokia ndona nakorwo akindikwo no kiuga andu aingire ukamenya ndugagicuke marikarire ihiga ndinakugweta Lure turire ndanakorwo akiname the defaulters the number of defaulters na nĩ mbia cigana magite kurihwo nĩ inyuĩ iria muregete kurihari iria muregete nacio ri ndanagweta nĩ cigana no nĩ araugire gukinyeria riu a Kenya milioni 25 nĩ magunĩkĩte na ngombo ici cikenanagio cia hustler na arauga atiriri ni tukumuohera tondu mbeca ici ri ciokire thutha wa ithurano a Kenya magiciria atiriri ni gucokerio maracokerio guoko ni thirikari the government is returning the heart ndio menyo paranya atanatuo CS atanatuo CS wa guku ri we niwe watia na campaign ya kwira andu matikarihe mbeca ici niguo mena mwaho wa Raila Odinga niguo koguo riu ni magirwo kwamba gucoko haria o Baranginyo mauge atiriri tweciria mbeca ici ni ibatie kurihwo niki tondu riu ni haha ni ndio ria ngumera ukumera atia aria ni ngumera atiriri ukwira aria moire atia aria moire ngumera asa kwanyitana ore mwa kwani kurara na uragani taruwe murata wako wetagwo Muturu wa Njoroge wa haria Ruchui we ni kaini we agire kwa saki ongererwo nginya limit ongererwo ri akiambia kuheo 10,000 akiuga thagale yarura riu apa nene kugira mbia icio ni kugira ndari na itheru na ngwiciria ikinya riria thirikari ikuoya ri ngwiciria taruhe na program marenda kurehera mbeu njithiretwo anga nyota agokaheo ngombo kwambia biashara atakire tofauti ile toyo riu no nie ni nguriha ciakwa mationgerere nyota no matano ciakwa ni matano okuitio matano ni nguriha nigetha mahe ici cia nyota tondu ndirigwa wahota mundu ahota kuoya ngiri ta 50 mararora kana wa defaultite ho kafe mararora kana wa defaultite matigukiwa ni mukenya mwega ni kuria taronaga mbia hau kabere atiriri what they can do toni ndikuona magicokia andu CRB tondu nio marutite andu CRB ndingitikira gucokia andu CRB yakimenya kana mari tororaga M-Pesa-ini magacoka makagucia no menya hau ri ni mugaru tondu riu ri protection ya privacy ya data oguo ona matige gukorwo makimenya mbeca ciakwa cingiraga cigana thimu-ini no nginya mamoko manjurie ki oparanya wandike marua unjurie mbeca ciakwa ni iriku mundu agikorwo ndaraigua kuri haria riu ni haha ndikumera undu tondu riu ni oparanya no gwite ithikarihwo na ni ngimuthikiria gutwira atiriri nikionire oparanya niki wonire na riu ningi no ni no njire andu marihe no riu cia kuriha cieku ciera matanya tondu economy no no ri hana tijega riu okono matano ri kwamba kuri araji umuthe kana ucio kwamba kuri uthaitha ambe ugure kuri akahutiro na ni Friday ugutha kindu mundu gwetwo senator Mutahi wa Kagwe netetwo ni senators CS ni CS netetwo ni senators na nigetha thia agacokia ciuria ciagemainie wendia wa kambuni cia cukari niguo undu uria urehete wari mwari mieneria ya cukari na njira nene muno makiria turerwo mundu gwetwo Isa Juma
uria ni senator wa ni Senate Trade Industrialization and Tourism Committee chair ni arenda mundu witwo Mutahi Kagwe athi anegrane information yegemainie na wendia wa kambuni icio cia cukari. Niguo ni twiriga kuona miene yo ya Nzoia kwahanika mirurungano ya thayo andu aku magitetia kuneanwo kwa iganda cia cukari tondu tariu kiganda te kia Nzoia ni kianeanirwo kuri West Kenya Sugar Company kiganda gia Chemilil gikineanwo kuri Kibos Sugar an allied Industry Limited na riu ucio niguo undu uri uratetio na iganda ici cia cukari ri maina ri ni iganda andu aku makoragwo menyiteirie na gwitira kunene muno na riu gukinyite handu ni ikuneanwo kuri andu kuri kambuni kiumberi ni ndeto imahutĩtie muno na atongoria a kou ri matongoretio ni MP wa Majimbo wa Kapshai mundu gwitwo Kalasinga mundu gwitwo Tinda Mwale wakoria Butere Senator Edwin Sifuna Godfrey Osoti kuma Vihiga Okia Omtata Busia ni ithiete igoti-ini igakiuga ndeto eno ya ministry ya Girigasha kuneana kambuni ici ciao kuri private companies ya mekire iteko involve shareholders no iteko involve stakeholders andu aria marahutio ni uhoro ucio wa cukari ri matia involvirwo uhoro-ini ucio igakiuga no nginya minister uyu athie mundu gwitwo Mutahi Kahiga athie Mutahi Kagwe athie na ataririe niki kia informire decision yao ya kuneana kambuni ici kwa hindira miaka 30. Oh yes. Riu hau kienda ri kambuni ya Brookside ni ambiriria mutaratara wa bata muno makiria wa guteithia ciana uria cingiheo umenyo wa mathomo ma kiriu ma digital. Niguo ni marakurio makiheana computer mambia marena mutaratara wa kuheana computers thukuru ciothe across Kenya kana bururi-ini wothe mathukuru ma secondary na kuri muthenya wa Wednesday mambiririe na thukuru wa Korea Miritini secondary Korea Mabatha marakurio makiheana computer aitanyihiire 20 na ni kinya riega muno tondu ni hari amwe itu computer twahutia toingira secondary ona riu we ukiri mwega iye ari tonda twamirikia ri tatiamenyaga yaka utiriu ni turikitie nginya secondary ndiraiguire he minister umwe uraigua kindu kia gwetwo gietwo mouse ya computer akagwa no urehire mbia guku office atiri umenya ni kwasa ni ndiendete mbia ni akerwo tarora file thini wa computer yaku akambia kuingura file ati akerwo computer yaku ina cookies akauga acha ni ndiriaga cookies icio ndiciendete ni magego ni ithukagira magego riu ri korwo minister uyu ni acemanitie na computer kiria ri high school ri agire na umenyo ni matwarithio uguo nigetha ciana citu ri CBC actually nirenda maundu macio muno na riu uthii wa na mbere ri kiria ungihe mwana tha ici ri ni maundu ma digital ni moriu mararia niguo you connect mwana na thi yothe ari haha Kenya tondu ona hena andu ingi muno mararuta mawira nja wa bururi no me Kenya ni riu ri gutire na mbeca cia kwandika borithi atia gutire na mbeca cia kwandika borithi aya ni National Police Service marakorirwo magikiuga uguo na tondu no menya ni gutanyitwo recruitment of 10,000 police officers niguo aria magirwo korwo makihuthika githurano ya 2027 uhoro wigie nginya ma uniform na nyongera ya mishara kuri muvurithi ni maundu mamwe maria magukorwo makiaffectwo na njira nene ni kindu kiretwo budgetary cut na ndeto eno no nyende kuminyitithania hani na ndeto thini wa The Standard uria andu a security mararia kuma miena tofauti na mithia iri tondu uyu ni mundu gwitwo IG Douglas Kanja urauga gutire na mbia njiganu cia recruitment no wathikiriria andu aria me mwena wa security gi siasa ta tuge mundu ta deputy president mundu gwitwo Kipchumba Murkomen ni makoretwo makirira a Kenya ati ni marire mitaratara yothe ya gwika recruitment
koguo ukarigwo atiriri no uraria ma no uraria ma na no utaramenya niki arauga na no utebangite waraugire atiriri thini wa andikani wa Afrithi niguo ni maravatara additional 3.46 billion na marakoirwo makeo only 2.9 billion ko ni marenda makro uhoro wa mbeca ni urehete thina muno reke makao magicira cira no kwanirira niguo Ruto na Musalia ri to lead team to T-card 9 na karati kana bainyanya kama guthina Musalia kindu gigwitwo the 9 kuria Yokohama Tokyo Japan. International Conference on Africa Development Lule president ndio magathi go to represent ni magathi ko mo represent kuma mweri to ni ndirathi yo karugamiriro ndaguthaitha igogora rikoragwo rigikika after every 3 years. You're right. Na murugo to cabinet secretary Musalia Mudavadi uria we in charge of maundu ma foreign affairs no ginya akiguthuke mwena ucio kuma mweri 20 na ginya mweri 22 ni ha Japan ni ha o haha tu ni ndigathi yo nani kemandugamire tondu ndigathi ona ndio tha ici guthii muno ri ni hari aria makendete kuma guikara makingiraga ndege tucenjie kidogo no ni gwenda tumurike ndeto yo briefly governors marenda mbeca karatathi ka namba okau karuto kiandari governors ni marenda county deputy governors want counties to be allocated 600 billion revenue bilioni magana matandatu iria cia iritagwo the share revenue na marakiaragia kuhitukira gikaro kiao kia ma deputy governors forum niguo marugire ndeto ino nigetha tukinye tutigu ko tugithi less than 15% turenda mbeca no menya twina budget ya 4 something trillion koguo nikio marauga mbeca ici cikiongereria maukoro makinengerwo ma governors makinengerwo na marauga ni kihoto kiao kuringana na katiba 2010 ni riu kuria marima ni maingihira muno barabara no egotwo ya mau macio ri mau road na thina tondu ona tarikite ri okarathi ni kauchamu ri toka mwena uyu hau kwina pro aguku kuratuike kuria kangi mamuranga aikaria muno cio ni monanetie their frustrations over the poor construction of the Mau road vreno ya Mau tutira tukiaria uhoro wayo na thabiro ni mugathe Uhuru wa Kenyatta niguo riu kuratuika irathie ikaigitwo kamogoto kanini na ni wakimiona ni waino ona tari rarika ri niyo ni ejekire ati kwaja riu kuma haria kanyenyaini guthie kiruriri farafara ya kilomita marima maria me hau ndaguthaitha na ni njeru na ni fara njeru mau yikaguthiaga ati ikaira kwatia maroiga thie tunie contract niyo katukiambia kuhura ruhito kiwaga nginya ngemi riu le kari kigi kiarokaga gwika na mundu ugwetwo mubunga wa Peter Kihungi aruga negereje ukiaria na Kenya National yaraitie na Kenha igurige ndeto ino ithu oko utie na mbia ri bara ici nitie guthondekwo igathondekwo mbeca cioneka matige gukihunyirira niguo he mundu retwo Hiram Njuguna arenda atia Hiram ati weri ni akorirwo thini wa maundu mau ma construction farewe giko ati contractors ri hena maundu ma bata muno mahuthirie riu ri ni magitige wira gwethwo andu aya marahota kuruta wira niguo koguo na barabara irugamirirwo wega tuthikerwo ni yakirwo ni coge ko ni kunywa irahunyirirwo ndikagie marima ta barabara ingi koragwo hari ugithina kuria gwitu ri kuma Gacarage handu egwitwo Gacarage uthi nginya handu egwitwo Githumu marima makoragwo bare ureke ngwire maina tiga tu ona barabara no ni ndarite na mweshimiwa wa Mathioya na kinjira barabara ni guthondekwo ringi tondu yumaga handu hetagwo ndio Gaturi ikambate kagerera mwena wa Mathioya ithiumire kiria-ini igatuikania mwena wa nago kundu gwetagwo Thuita kundu gwetagwo Matira igathie Kamune uguo rukunu amia ni ndikiwe wega barabara ina marima na ni njeru no ndathie na mubunge na kinjira ndeto yo ni mamakitio nao na ni gukorwo igithondekwo weru ni tukwihoka maundu ni tondu ndona ni tukwirwo turi
tũrĩkie oro rĩu ndagĩka ithatũ rĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ni sawa sawa. Tũrarwo horo wĩgiĩ tawa wa Babeli. Munara wa Babeli. Nĩ tawa ũrĩa wa Babeli. Munara wa Babeli, Tower of Babel. Na tũrakĩrwo kuna kĩrĩkĩrĩtwo conflicting statement from members of the National Security Council. Nĩguo. Na nĩ kwarĩtie ndeto ĩyo. Horo wĩgiĩ nginya Nurudini Haji akĩrĩga gũthiĩ na akiuga tuhana bũrũri ũtarĩ na nguo. Ati tuigũrĩirwo mũno kumana na mogwati maingĩ maitoi na cio nohi. Nake mũndũ ũgwĩtwo Murkomen rĩ akaiguĩka ndeto icio tekũiraria kidogo. Akaira nguraro. Na andũ aya nĩo mehokeirwo ũgitĩri tondũ mũndũ ũgwĩtwo etagwo Murkomen ndakĩrĩ kwa interior. Nĩwe CS wa interior. Aroneka gũcontradict President William Ruto's recent remarks iria cirega gũkorwo cigĩkĩario nĩguo mbere ya arutwo president ũrĩa wa kĩrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo nĩkĩro nĩ Finland kanĩkũ nĩ Finland yolai Finland Ruto erega kuga atĩrĩrĩ nĩoririo akĩũrio nĩ mwandĩki wa mohoro ndeto ĩno tũraigua rĩ inyuĩ mwĩta thirikari nĩ mũroya imwana rĩ kuga atĩa mũtongoria wa bũrũri akiuga andũ arĩa tuoete rĩ nĩ tũcoketie augire arĩa manyitĩtwo mĩgwate rĩ no rĩu rĩ gũgakĩriga atĩrĩrĩ akĩmenya atĩa igũrũ rĩgiĩ kwĩna andũ manyitĩtwo mĩgwate thirikari na mũndũ ũgwĩtwo Murkomen nĩarokire nĩgũkorwo contradicting statements nĩ tondũ nĩarokire kũhana ta gũtetera president na agakĩoneka nĩathiĩ mũgarũ na mĩario ĩrĩa president akorirwo agĩkĩaria mena mũtongoria ũcio gwĩtwo Alexander na ũhoro wĩgiĩ na hau nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ atĩ ahũthĩre kiugo abductions merely to acknowledge public reports. Abduction ti kĩndũ gĩa gũthakũragio tondũ nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩyo kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na mũndũ ũmwe wa NIS nĩ arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa komiti ya ũgitĩri rĩ nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo na gũkira kũingĩ na ũrũmwe. Matige kwanĩrĩra mũno. Ti ũguo koguo nĩ aratara andũ arĩa me thĩinĩ wa komiti ya ũgitĩri. Ndeto ĩno ĩrahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa ndagĩka nini mbere ya Rigathĩ wa Gachagua aumĩte arĩkia kũunveil kĩama nyanake cirokĩte gũthararia mũcemanio iroka na irakĩhana ta ikĩgeria kũhingĩrĩria aume. Nyanake nĩ irathuguirwo we nĩ iratotirio mũthenya wa ira ũgitĩri wa Gachagua rĩ ũrarĩ igũrũ marebangĩte ona ũmwe wa arangĩri ake nĩ ararathũkirie rithathi rĩera-inĩ kũgeria kweheria kĩrĩa mwana icio ndeto ĩno nĩ njũru na andũ matigetigĩre kũhũthĩrwo nĩ tondũ wa titi na nĩ kĩambĩrĩria kĩũru tondũ Maina ũngĩrora thaa ici nĩguo ciaca yambĩtie kũnyita mwaki koguo nĩ mwerekera mũru mũno angĩkorwo siasa ĩkwambĩrĩria na njĩra ya andũ kũgeragia gũthararia mĩcemanio ene na nĩ ndĩronire deputy president mũndũ gwĩtwo Kindiki amenereria ndeto ĩyo nĩ amenereirie na mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen arakiuga atĩ andũ a DCP matiatũhoete ũgitĩri rĩu bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ mũndũ othe kwĩna ũgitĩri harĩa hothe nĩguo tondũ kwĩna intelligence tondũ na ithuĩ othe tũtingĩhota gwĩtagia taũ tarĩu niĩ ndina andũ mũndũ ũrathiĩ na bara nĩ abatiĩ kwĩna ũgitĩri koguo nĩ wega marorwo ona mũndũ ũratua thara karĩ nĩ ũratema nĩ tũirekererie tondũ wa mahinda ngathĩti ĩyo nĩ yarĩtie ũhoro wĩgiĩ makamishina IEBC nĩ materetwo igoti-inĩ gwĩtuĩka 4 of them are unfit gũkorwo makĩhold the office na kwĩna the new school system links data with Maisha Number nĩ ũhoro wĩgiĩ Maisha Number system ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka kũ-integrate kana gũciarithania Maisha Number na maũndũ megiĩ gĩthomo na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ĩretwo Kemis nĩyo ĩra replace Nemis ũguo nĩ wona maikarĩte no ndĩrerwo rĩu rĩ nĩ rĩathũa ritũ rĩtigũkĩrathĩte nĩ rĩathũa na njiguaga cia kũraya itihinyagia mahĩndĩ ĩni njokerie ngatho arĩa othe matwĩrorera njokerie ngatho mwarimũ wakwa wa primary ũgwĩtwo Teacher Wambui athomithirie mathabu na nĩ wega ngiuge nĩ ndakinyitire na ti kwĩgana na no arathomithia kaya itũ nĩ maritagi ũcio ona ndarĩ hakuhĩ ngĩmũcokerie ngatho mũno arĩa othe matwĩrorera ndĩmacokerie ngatho mũthenya wa rũciũ twĩ kũrĩa Kanyenya-inĩ kwa Mheshimiwa Grace City
nĩ tũgakorwo na cross country nĩ rũciũ kũrĩa Kĩruri secondary tondũ nĩ arenda andũ mateng'ere machange mbia nigetha ateithĩrĩrie kũrĩhĩra school fees andũ arĩa matehotete na ndĩrakĩmenya chief guest agakorwo the newest party leader in the town Rigathĩ wa Gachagua na chief organizer wa event rĩ nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mũhia akoragwo admin ũrĩa Keno nĩ wega nĩ tũgagĩũka gũteng'era na ndũratwĩra kĩndĩ kĩa kwanyu ũmũthĩ aya nĩ kwari haya nĩ na wega mũthenya wa kĩrathimo thank you ona etagwo ũrori magũkumia yes amen asante sana ona etagwo asante tona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa mwathani Ngai njega thank you tumuna JM karanja thĩinĩ wa studio citũ thĩinĩ wa ikĩrĩka Njũkĩ mũhũgairwo tũkwamba gũikĩrio ro hanini na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcokereria thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa Kayũ rĩrĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ nĩ tondũ JM ndanatwĩra atĩ Senate ya kũrĩa Amerika nĩ ĩkarire thĩ na ĩroiga atĩ nĩ batiĩ kũmwĩciria kerĩ nĩ tondũ nĩ ĩrona mũtibatiĩ gũkorwo mũgĩtwarithania na ngwatanĩro mũtiratwarithania wega nao na bũrũri wa Amerika nĩ tondũ ũrĩa mũrathire kwaria kũrĩa mwena wa China nĩ ndeto tũngĩhutio ro hanini no ũguo ndũgathiĩ kũraihu maũndũ nĩ maingĩ matakĩrĩ maringithie nĩ tũroka tũrĩ na DJ thĩinĩ wa studio citũ gũtirĩ handũ athiĩte Ngai njega